Mutego uyu niguo urahuthirirwo kunyitukia hiti ino iria ikoretwo ikinyamaria aikari a Gwirubi kwa ihinda. Aikari aya marauga ati hiti iyo ni ikoretwo ikiria mburi ciao na oho kumagithia thayu. Kwi mundu urereirwo mburi ciake haha no haha ugu mburi ta 8 itengeretie ciana ikagiria nginya rucini aciari marute mawira mangi niko bakumagaria ciana gutwara cukuru. Ikoretwo orona ikigia no horo wa gwitigira tondu ni iroka nginya miciini na undu ucio tugaikorwo tugitigira muno. Aikari aya marauga ati kuri na hiti ingi ire githaka-ini na makoria ruhonge rwa kugitira na gutumberia nyamu cia githaka kumatwarira mitego ingi nigetha macinyitukie. Koguo no tuhoe o mutego uyu hihi ringi na ringi ugiikare oro haha uguo nigetha tukirore kana ni igukinyitwo oro na icio ingi cigitigarite. Riu aikari acio marauga ni akenu tondu maraikaraga na hahu no riu ni macoketwo ni thayu. Ngiribotera Inooro TV jetagwo Wangari wa Njoroge.